mothe mari oguku undu ucio no nguona ukihota ngoro yakwa muno na ngaigua kwenda muno kumucokeria ngatho. Ndamucokeria ngatho uga ni twamukira. Ndamucokeria ngatho cia mwanya muno njuge ngaigua mwamurathime na mwike maundu mega. Aria matanjui njitagwo Mufea kana Paul na maita maingi ni ndiraga ngiuga kana Baba John. Mama John ari haha ukatu ndagika imwe ihenya. Na riu aria muracoka mugaturuma muthutho mutandao-ini ati akaki riu mukimenyerere muno to nie ndi uhoro wa mitandao muno nitiguo cokaga toima ukaigua kitenge akaki to uria muracamburiire ndungata ya Ngai gwitwo murage. Uyu niwe mamu wa John. Ni sawa muhurire iruhiru wega. Na John ri tamenya ndiri niki ona hindi ingi twari mucii John ndari kuo ari cukuru na ona riu ari cukuru. John witu ni munene ni mundu wi college. Tuhurire iruhiru wega. Hena kimwana kingi kiuma haha uguo Danieko Danie Fara aya ena kuu Fara kimwana kiega muno kimujeci fulani riu kirarora uria kuhana kirecia ngari ciothe ni citu riu ni ngari ciao kirarora riu mwathi ngukira ni twendirie ngari icio mbia ci muhuko na ni twena kairitu kangi gaka niko kairitu karia kanini riu hena John hena Dani na hena kairitu kangi getagwo Mary karia tutuite mami witu rugama umuthi ona ungiaga kugeithania rugama kana uke wonwo andu matikaige hi ni wona uria kiria ukanginya haha na ugagitengategera hanini gukira uguo. Andu a Ngai baba itu ni ahurukire tutire baba agiko no igua biu no ende nduike mwana waku agiko ni ukwenda nduike mwana waku ithui no turacaria baba nigetha mutumia uyu akigire muthuri geithia ndu no ni ari na muthuri akihuruka ona okorwo ahurukire tene. Amen. Aiga Ngai amurathime na mwike wega. Atwena gitambaya ahota guthioma na mathaa hatiri no wa John no ageithanie tiguo wa John no ageithanie na ni ngukena muno geithania. Muriega ani ndi mwega njitagwo Lucy kana wa John ningenete muno ni tondu uguo mukite. Ngai akurathime muno we ukire na Ngai akwende muno ndiragia muno aragia no huria riu ni aragia we riu gicoke muikare haria thi kau gatigitira gakigeithania to gatimenya maundu. Ni njuge ngoro yakwa ni kenete muno ni inyui muri abata muri akirathimo atungatiri othe aratakwa Apostle Teresia ni ndutaga wira muthenya wa Jumatatu kuria TV-ini ya Give Hope TV na ni njui ni muonaga kigoco kiu nyandikitwo ni Apostle Teresia ona okorwo ndamenya ni uri muhia geithania ndukirugame tu Apostle Teresia andu makuone rugama tu andu mate makuone ni uri ho ni kara mugeithike wega ni tondu ni ndutaga wira o muthenya wa Monday na tukona kigoco na timu njega muno na ni tuinaga muno tukarathimwo na agituhe kanya kau ga kugocithagia Ngai witu. Riu ni ndiraga ciugo cia kwaria karangu ni gucokeria riri mafundi maria marandutire wira uyu na Peter ko ndiramwona hari ari karangu tujitikirie tu ndagika imwe to ndirakiona buraki Peter no oke haha tu ndagika imwe mena buraki ukai andu anio marandutire wira uyu karangu na nikamucike na handonete na ndonetio ni mundu gwitwo Zipi akinjira Mufea ukangunia handu ukigurira kamucie Zipi Zipi we mwega karathi riu ri andu aya hari mundu uyu ngirwo niwe wendagia kanyumba na ngireho ni Zipi na ngithie kinyonia nyumba na Ngai ni andeithitie na ngiuka kumigura uira wa mangikora muthenya uyu ngi niragurirwo ni horo wa ma akinjirira kiaya hari ha Zipi kiaya gikirwo na haha ndethirwo ni muiritu uria gwitwo Zipi muhurire ikaro hikega akinjira andu aya tondu marutaga wira wa gwaka ri manengere wira ucio nie ndigukuhitha karangu ndirathinikaga ona ndirathumbukaga no kumena ndamerie twakinya rangi munjire njite Martin wa Margent tondu acio ni aratakwa na ndingenda mage kuruta wira-ini wakwa magikihurira Martin na magikiruta wira ucio hurirai Martin wa Janet Rohirwega na ni marutaga wira mwega
na nä thiå rå kä te gå kå ngakora marakä ra andå nyå mba na å må thä tondå nä magä å kire na he kaå ndå tåhutanä tie nao na må thuri å rä a å rona harä a må thuri å rä a å rona harä a nä we mwene gå kå å cio nä we twendeirie gå kå å guo nä we mwene gå kå må gå nda å cio wothe må hå rä re irohä wega na nä atå nyitire å geni wega na twä na må ndå å gwä two Peter na andå aya makä ruta wä ra wega na makä njugurä kä ra må no marandeithä rä irie må no nginya maå ndå-inä maingä nginya å horo wa taitå othe tondå nä makä å horo wa mä gå nda må no gå kä ngä ra na ti kuga atä ndiahokete må thuri na ndä mwä hokete no aya nä makä må no maå ndå macio mothe na raini yothe äratuä ka njega nä harä a må tungatä ri Mwangi wa Sacco aigaga raini nä kiria raini roka ä kiria na maå ndå mothe maragacä ra reke njuge ndä mahe ndagä ka ä mwe tu karangå njä tä kä rie o må the ndä rungu rwaku mageithanie tu mageithania macoke mamenye å rä a andå aya mangä teithä ka gå kå ndä na arata akwa aingä må no na no mende kå igä ra na må ciä na må ndå å yå e haha mburakia haha Peter haha no mateithä ke na megä re na må ciä tondå mena gacĩra mageraga we å guo rä ndingä thå ra arata akwa magä teithä ka githä tiguo å guo ndakå he ndagä ka ä mwe na niä ndå kå njokerie karangå agå cokerie na å horo å cio nä gå korwo wä mwega karibu sana. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe. Kama ritwa makwa njĩtagwo Peter Wilson gĩthĩnji wa Gakuya ngahonoka na ngenda Jesu. Ithuĩ nĩ ndĩ mũbĩa ehokeire wĩra thutha wa kuona wĩra ũrĩa tũrutaga wa gwaka nyũmba tũkĩendagia na ũndũ ũyũ wokire kumana na niĩ gwakĩrwo nyũmba yakwa na ngĩakĩrwo rĩu nĩ contractor warĩ wa mĩaka 30 akĩĩta na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai ngĩrigwo andũ mararĩrio na gwakĩrwo nyũmba njũru ta yakwa ĩrĩa momoraga oro mũthenya and I decide na ngĩhoya Ngai andeithie na hekanya angĩhe I deliver a quality affordable housing na nĩ ho Ngai andeithirie tũkĩmobilize funds twĩna mũthuri wĩtagwo Mr. Steve na nĩ twahotire gũkorwo tũgĩaka nyũmba iria twakĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nyũmba 8 so far na thaa ici harĩ na nyũmba 3 cia amwe anyu ndĩrona haha customer 3 iria tũraka na we do these houses in a way we urahota gukorwo tugiaka nyumba tufuatithanĩtie nawe tugiaka meciria maku ma dream house na meciria maitũ ma ũigĩrĩrĩki wa gwaka tugaka nyumba igakinyanĩria kĩroto gĩaku kĩa nyumba ĩrĩa wĩriragĩria na twĩka ũguo twĩtigĩrĩte Ngai nĩgetha tũhote ku deliver a quality nĩgetha nginya Ngai arĩ igũrũ akagocagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta ũngĩtũbatara nĩ twahotithire tũkĩnyitana na Unite Sacco ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ na partnership na we handũ kama nyongethio na karũngara mathani witũ arogocwo amina rĩu rĩrĩa we moko maku na igũrũ wambe ũkenerere Ngai nĩ tondũ wa ũgwĩkĩire mũbĩa ũkĩmenyaga onawe rũciũ nowe ũgakenererwo ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega nĩgetha nengere ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo nĩgetha nake atwĩtĩre ndungata ya Ngai Bishop atũhe kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ